Ririkana tabarĩra ĩno no ũgĩkorwo ũkĩmĩrũmĩrĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV. Wagĩikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Koguo rĩ, ndũgĩke atĩrĩrĩ, ũkĩgucie njũng'wa ĩ, tũgĩkorwo tũkĩnyita mwĩhang'ĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyane nake na agĩtwĩre hihi nĩ atĩa akoragwo agĩka. Ngatho cia mwanya mũno, karibu sana. Thank you so much. Nĩ ngwenda ũgĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ, ũkĩmwĩra marĩtwa maku nĩguo agĩkorwo agĩkũmenya na njĩra njega. Thank you mũno. Mwĩroreri, marĩtwa makwa nĩ Joseph Njoroge wa Maina, na rĩtwa rĩa wĩra njũĩkaine ta Jose ama Jose Art. Na nĩ thengiũ mũno nĩ kũng'enera ũmũthĩ. Gũkũ gwĩtagwo Matangi-inĩ, Kimbo, Ruiru. Onakorwo constituency twĩ constituency ya Juja. Na toguo wakĩona gũkũ, niĩ ndutaga wĩra wa kũhorania marangi. Na gũkũ nĩkuo njikaraga, no gĩcagi gwitũ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Marumi. Marumi ĩ Kĩgumo, Murang'a County. Murang'a. Ĩĩ. Waumire o kũu ũgĩũka gũkũ? Ndaumire o kũu Kĩgumo ngĩũka nginya gũkũ. Rĩu no gũkĩragwo kũhika kwa mũndũrũme nĩ gũthama. Na nĩ ma, na nĩ ma, na nĩ ma. Ningĩ wakĩrire atĩ mũndũ mũgo ndaiguĩkaga kwao. No ũkorwo hihi ona mbũgũ ĩno yaku ũguo na wĩra ũyũ ũkĩrutaga hihi no ũkorwo kũu ndũngĩakĩiguĩkire na njĩra ĩgwete. Na Ngai kũnyita ũgeni na makĩria gũkũ kwa Mũthingi TV na nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Na nĩ ndakĩona biũ nĩ wĩra ũkĩrutĩte. No nyende hihi gũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri witũ, no ũkorwo akĩigua Jose Art. Na arts it's something dealing na ũcori, kũrĩ art cia mĩthemba ĩtiganĩte. No nyende hihi ũgĩkorwo ũkĩmũtarĩria na njĩra tu nguhĩ, ũkoragwo specified na mwena ũrĩkũ, kaira tũgĩthiĩte na mbere. Mwĩroreri, na njĩra nguhĩ, ndĩ I'm a fine artist. Fine artist nĩ acori arĩa macoraga mbica nĩ ũndũ wa ũgemu, kũgemia, kũ appreciate nature. Nona mbica cia gũcuria mĩciĩ, mĩkawa, mawabici. Na rĩu niĩ njoraga na rangi. Kũrĩ gũcora gwa benjũ, kũrĩ acori macoraga black and white na benjũ, no niĩ rĩu ciakwa njoraga na rangi, paint. Ũyũ nĩguo rangi ũrĩa hũthagĩra. Na ndirĩ mbica itacoraga, njoraga mbica mĩthemba yothe, no mbica iria nyendete gũcora mũno nĩ portraits cia andũ. Rĩu koguo we hau ũngĩenda gũcorwo gabica gaku kega, nĩ njũĩ ũmenyerete cia kũhũrwo na kamera, rĩu ũngĩenda gũcorwo na guoko ũguo na buraci na rangi, nĩ niĩ ũyũ ndĩ haha. Na ũngĩenda mbica cia kũgemia gwaku nyũmba, kana gwaku wabici, kana ona mĩkawa-inĩ, icio nĩcio mbica iria njoraga. Na oho nĩ ngĩrutanaga gũcora. I'm a fine art trainer and a teacher. Na nĩ ma mwĩroreri wa Mũthingi TV, ũguo waigua mbica, ndikĩũĩ kana hihi wanagĩkorwo ũkĩyũria kana no ũgĩkorwo ũgĩcuria mbica yaku harĩa ũguo yumĩrĩte tarĩ kamera ĩhũrĩtwo, ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu nĩ amu ũmũthĩ tũriuma gũkũ tũcoretwo. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo T Jose. Na no ũkorwo no agĩkorwo ũgĩtarĩria ũkoragwo ũkĩ deal na fine art. Ndikĩũĩ kana hihi nĩ gũgĩthomera ĩ, nĩ talent ĩ, nĩ alternative ĩ, kana nĩ passion. Reke njuge no anga nĩ macio mothe matukanĩte apart from gũthomera, tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai. Ona niĩ ndimenyaga ũrĩa kĩaingĩrire, no kuma ndĩrĩ o mũnini njiarĩirwo na ngarererwo Marumi kũu ndakwĩra, Murang'a. Na niĩ nginya itaingĩrĩte cukuru ona itaingĩrĩte natharĩ, niĩ nĩ ndoĩ nĩ nyendete gũcora. Nĩ ndendete kwĩrorera mbica cia gũcorwo mũno, tũmabuku-inĩ ũguo, ngathĩti-inĩ. Na oho nĩ ndonaga tũbica my dad acoraga, ngenda gũtwĩrorera mũno na ngenda gũtũkobia. Koguo niĩ ona itaingĩrĩte thukuru, wendo wa gũcora ndarĩ naguo kuma o hĩndĩ ĩyo. No rĩu wakĩhĩrĩirie ndaingĩra cukuru, twanjia kũheo assignment nĩ mwarimũ cia gũcora, niĩ ndaiguaga nginyire. Ĩĩ, niĩ ndũĩ nĩtwacoraga nginya thĩ. Hĩndĩ itũ tũgĩthoma ona mabuku marĩ thĩna, rĩu kĩrathi gitũ kĩarĩ rũkũngũ. Mwarimũ rĩmwe nĩ atwĩraga tũcore na ciara kũu rũkũngũ-inĩ. Niĩ nĩ ingĩatindire hau rũkũngũ-inĩ, ciana ithiĩ mburĩki cindige hau, ngĩcora maindo kũu floor-inĩ. Rĩu koguo reke njuge nĩ passion na also an inborn talent. Tondũ ona ndĩ thukuru ndekoraga nĩ niĩ ndĩraheo mbica nĩ mwarimũ njorere arutwo arĩa angĩ kũrĩa bodi-inĩ. Mabu, indo ta mabu, mabu, nĩwona mabu ya Central kana ya Africa kana ya Kenya. Nĩ ingĩacorire hingĩte maitho. Rĩu ta mabu ya Kenya kana ya Central Province, Mũrutwo andehagĩra ndĩmũcore ngamũria rĩu nĩ gatua gaka ũraremwo. Kana mũrutwo nĩ aheo ngũkũ acore. Agacora kĩndũ kĩhana gĩtakuhĩrĩirie ngũkũ. Ngatheka ngarigwo e serious. Koguo reke njuge nĩ kaũndũ kaumire ndĩrĩ o mũnini. Nĩwona? Na rĩu ndathomire Marumi Primary School. Ngĩrĩkia class 8 nĩ ndanjĩtie kuga niĩ no nyende kũrutaga mawĩra ma gũcora. No hĩndĩ ĩyo ona ndirĩ na mentor kana mũndũ ũngĩnyonia bata wa gũcora. Ndaingĩra secondary rĩ, tondũ ndarĩkirie primary 2003, 2003, ngĩingĩra secondary o hau, ti haraihu na mũciĩ. Nĩ harĩa uga thomeire gũkũ, njiarĩirwo gũkũ, thomeire gũkũ. Hĩndĩ cukuru ĩkoragwo ĩ njega mũno, ĩkoragwo Kigumo, ĩtagwo Karega Secondary. One of the best day schools we have in Kenya. Rĩu rĩ, yarĩ day na harĩa thukuru ĩrĩ kĩenderio kĩa iria kĩarĩ o hau, na niĩ rĩngĩ ndakamaga kana mathĩ agakama, ngathiĩ na iria, ngatiga ndendia iria ngaingĩra cukuru. Rĩu ndĩ secondary rĩ, nĩguo kaũndũ gaka ndanjirie gũkoya rĩu ningĩ na ũritũ makĩria. Ngwĩciria ũrĩa ndathiaga ngĩkũraga noguo ndathiaga ngĩ-perfectaga. Rĩu nĩndacoraga arimũ mũno. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩangenirie kana kĩangenagia nĩ ngacora mwarimũ na arutwo makamũmenya. Ngĩambia kũrigwo, ai, kumbe no njore mũndũ ũrĩa ahane ũrĩa arĩ. Na arutwo makena mũno na niĩ rĩu ngatuĩka more encouraged. Ngamacora bodi-inĩ, mabuku-inĩ. Assignment twaheo niĩ ndekoraga nĩ ndarĩkia no rĩu na gũkũ thutha wa ibuku no gũcora ndĩracora. Ĩĩ. Ona nĩ ndahoyaga ngathĩti mũno. No rĩu arimũ meciragia mũndũ ũyũ rĩ arenda gũ perfect gĩthũngũ. Ũrona ĩ? O marona nĩ gathũngũ ũrenda kũmenya wega biũ. Maigaga ndĩrenda kũ learn vocabularies. Ndahoyaga ngathĩti every day. Ndĩngĩakũhetũkire? Ndĩngĩahĩtũkire. Tondũ ndathiaga ngahoya deputy kana mwarimũ HOD wa languages. No niĩ kĩrĩa ndakorwo na bata nakĩo, he cartoon gokaga page 9. Gacoragwo nĩ artist wĩtagwo Gado. Cartoonist wĩtagwo Gado. Nĩ gathire ũguo gakiuma page 9 gagĩthiĩ page 11. Ndarũmagĩrĩra mũno ũrĩa karathiĩ. So, Ũramenya nginya page ũrĩa gathiaga gagĩcenjagia. Ĩĩ. Na ngathĩti ya Sunday onayo nĩ ndahang'anagia nayo mũno nĩ ũndũ wa cartoon ciacoragwo nĩ cartoonist wĩtagwo Iga. Rĩu niĩ wĩra wakwa wakoragwo cartoon ka niĩ ndaheo ngathĩti. Ngĩmĩcokia, ndiamĩcokagia ĩna page 9. Na ndiũĩ kana arimũ nĩ mamenya. Nĩ ũrutire? Nĩ ndutire. In fact ona ngĩcokia ngathĩti, ona ũngĩanjũririe headline ĩkuga atĩa, niĩ ndingĩkwĩra. Ĩĩ. Akorwo ti ũguo ngathiĩ page na gũkũ thutha ya ngathĩti ngetha mbica cia athaki a mũbira. Hĩndĩ ĩyo marĩ a Ronaldo, ũrĩa wa Brazil na akina Cafu, akina Ronaldinho. Rĩu acio othe ndiũĩ kana ndĩ mũthaki wa mũbira itacorete. Othe. Na ma celebrities ta nameless. You know, Ndamona that is, kĩhinda kĩu. Kĩhinda kĩu. So rĩu nĩ passion yakwa yathire ĩkũrĩte ũguo. In fact nĩ ngũkuonia ga collection ngoragwo nako ga cartoon icio. Cia hĩndĩ ĩyo wakoragwo Cia hĩndĩ ĩyo. ũgĩcario? Ĩĩ. Tondũ ya cartoon kau hwaĩ-inĩ ngatigĩra ndagacora na ndarĩkia. Na ndacoraga na mbairũ. Every single day. No nginya ũngĩacorire cartoon. Ĩĩ. That time I was in form 2. Form 2 na form 3. Na rĩu mathomo matuĩka serious form 4. Ndiahotaga gũcora kaingĩ. Ũyũ nĩ ũgũkinya handũ uge reke concentrate hanini na ibuku. Nyambe thome tondũ nyingĩ ndakĩhota. Na hĩndĩ ĩyo menye gũtiarĩ atĩ andũ tũngĩaroraga igũrũ tuge these are the artists I want to become like them. Rĩu tiga Gado na Iga rĩ, tondũ nĩ maracora ngathĩti-inĩ rĩ. Mtaa-inĩ ndũngĩaugire atĩ hena artist ũngĩendaga kũnyita guoko. Hihi ũrĩa Nona? ũrarora ũkauga ũyũ nĩwe ngĩenda gũtuĩka. So I was doing it like a hobby. Rĩu kuma hau rĩ, nĩ ndarĩkirie high school. Ndarĩkirie 2007. Na niĩ ona ngĩka KCSE, niĩ bado ndiamenyete nĩkĩ ndĩrenda gũtuĩka kana nĩkĩ ndĩrenda gwĩka in life. Nona ĩ? Nĩ harĩa nĩ wathoma, nĩ wahĩtũka, I had a B plane. Na ndĩrakora hĩndĩ ĩyo nĩ kũrengerwo ndarengereirwo harĩa tondũ B plus nĩcio ciathiaga university. No mwaka ũcio Ngai agĩteithia, B plane ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũthiĩ university. University. I had 66 points. The cut harĩa niho ndati nini ndatinĩrĩirio harĩa kĩara. So nĩ niĩ ũcio rĩu ndatuĩka nĩ ngũthiĩ university. Na as I'm telling you, mentorship ndĩarĩ ĩgiĩ career, niĩ ndingiuga hĩndĩ itũ nĩ yekĩrĩirwo mũno. Ona wĩ secondary wa ũiguaga andũ makĩina, mimi nataka kuwa pilot, nataka kuwa doctor, nataka kuwa engineer. No tũtionagio kwĩna careers ingĩ mũndũ angĩka, especially talent based. Tũtioĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu niĩ koguo na ngĩthiĩ gwĩka revision ya course, ndiarĩ sure ndĩrenda gũtuĩka kĩ. Na in fact ke ngwĩre, niĩ ndacagũra kothi, ndacagũrire kothi ĩtagwo Bachelor of Education Arts. Tondũ nĩ ũrona harĩa ũguo mũico-inĩ arts. Niĩ ndagucĩrĩirio nĩ in bracket arts. Reke ngwĩre nama, niĩ ndiamenyaga nĩ kothi ĩrĩkũ ndacagũra, no kumbe ndacagũrire warimũ. Niĩ ndeciragia ndathiĩ atĩ ngũthiĩ ngacore, ngacorage. Ũtakũmenya nĩ gũthiĩ gũthomithia, nĩ gũthiĩ kũnyita caki. Hĩndĩ ĩyo na ndioĩ atĩ art subjects nĩ kina CRE, mathabu, business, nini nini. So you can tell kwarĩ na gap nene mũno ĩgiĩ career mentorship, especially twĩ high school hĩndĩ ĩyo. Rĩu niĩ ndacagũra Bachelor of Education Arts. Rĩu niĩ ndoka ndera andũ nĩyo ndacagũra rĩ, na nĩyo ndetirwo University of Nairobi, na ngĩrwo rĩu nĩyo ngũthiĩ gũ-pursue. Ngĩrwo ũyũ nĩ warimũ. Are you serious? O mũndũ ũrĩa wamenya atĩ wĩra waku nĩ gũcora, yani wĩra waku nĩ gabenjũ kana mbairũ, ũgacora nginya mwarimũ, ndũgũthiĩ hihi matirona we ta magũgũte. Reke ngwĩre, in fact ndĩ thukuru rĩ, arimũ monaga nĩ mathaa ndĩrate ngĩcora. In fact nĩ tũmabuku tũingĩ mũno twakwa twoirwo na tũgĩteo, tũngĩ tũgĩtarũrangwo. Ona ndana punishwo nĩ ũndũ wa gũcora. You get, eh? Tondũ mationaga tarĩ ũndũ serious ndĩreka. But I want to give thanks to my dad and my late mom. Tondũ nĩ manyitaga guoko. Niĩ nĩ ndonaga science nĩ marakenio nĩ ũrĩa ndĩreka. Tondũ number one, nĩ ndathũkagia rũthingo mũno na coka Ũgĩcora. na makara. Na ndiaumire hũrĩtwo nĩ mami nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Ũngĩokire gwitũ tondũ nyũmba itũ yarĩ ya mbaũ, rĩu wakoraga mĩcoro kũu. Ũthũirie kũu na makara. Ĩĩ, na makara. Floor, na ndiaumire hũrĩtwo nĩ mami. Nake baba hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ nyendete gũcora, nĩ angũrĩire tũ crayons na tũ color pencils. He bathi ndacorete, he bathi yakuaga ruti ĩyo itũ. Nairobi, Mũthithi, Kĩgumo, Kangarĩ. He bathi twetaga Fujiso. Thaa ici ĩrĩ o kuo. Ĩĩ. Rĩu bathi ĩyo nĩ ndamĩcorete. Na hĩndĩ ĩrĩa baba amĩonire ũguo rĩ, my daddy amĩrorire akĩrigwo, hey, gĩkĩ nĩ kĩmwana gĩakwa. I think I was in class 5 or 6. Hĩndĩ ĩyo nĩguo etĩkĩrie kũngũrĩra marangi. So I can say, onakorwo matiamenyaga wĩra taranda ĩno ĩkanyumĩrĩria kũrĩ, niĩ ndonaga science nĩ marakenio nĩ ũrĩa ndĩreka. Na hau nĩho ngũkaga tondũ nĩ ũkoraga hihi kũrĩ na aciari aingĩ na makĩria, ũgakora mũciari ũcio rĩ, nĩ ona mwana wake hihi there is something areka apart from hihi na mabuku na andũ, no ũgakora mũciari ũcio ara insist mwana ũcio hapana, hii haufai kufanya hivi, unafaa kushika vitabu sana sana. Ũgakora hihi ona ndara embrace kana hihi ona ndarahota gũtaũkwo kana mwana ũyũ nĩ arĩ na talent ĩngĩ. Na it's a challenge to parents now, eh? Mwana waku identify hena kaũndũ endete gwĩka, either nĩ karathomithio cukuru kana gatirathomithio, as long as nĩ kaũndũ positive, nĩ kaũndũ constructive, kaũndũ kena creativity, ũmũ encourage. Nĩ kũrĩ platforms nyingĩ mũno ciĩgiĩ talent mentorship macukuru-inĩ and even community based nowadays online. Mwana no ũmuonie ũrĩa angĩ develop kaũndũ kau, comedy, dance, nona, music, tũndũ ta tũu ũguo, tũndũ artistic. Tondũ niĩ ũngĩanjĩrire atĩ gũcora no gũtuĩke my main hustle, hĩndĩ ĩyo ndingĩetĩkirie. Kĩa gũtirĩ ngware ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Next time panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we msee. Nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara. Simamisheni gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3000 walipoteza maisha barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, tutampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Na no agĩkorwo ũkĩhutia wega mũno na mwĩroreri wa Mũthingi TV no akĩigua mwĩhang'ĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ akorirwo akĩnyita grade ya B. Reke tigakinye hau tũranie hihi we wagĩkorirwo ũkĩgĩa kĩ na niĩ ndũkanjũrie ndakĩgĩire kĩ, no nĩ ngatho na makĩria. Na harĩ ũndũ ndagĩkorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũragĩkorwo ũkĩ involve no ũcori atĩ nginyagia wĩ cukuru-inĩ kĩrĩa ũreciria no mbica gũcora, mũtigũkorwo na conflict na arimũ na hihi no ũkorwo harĩ marora tondũ okay arimũ nĩ magĩkorwo na potential ya kũrora mwana ũyũ hihi rĩ in terms of mabuku rĩ angĩkinyĩria ha, no we handũ ha gũkorwo hihi ũgĩ concentrate much na mabuku ũra concentrate na gũcora na kĩ, mũtigũkorwo na hihi na conflict na arimũ hanini, kana hihi wahotaga kũiganania gũcora na mabuku atĩa, tondũ no agĩkorwo ũkĩhutia atĩ no agĩkorirwo ũkĩhĩtũka na njĩra njega. Conflict ici nĩ ciakoragwo kuo onakorwo na niĩ rĩ harĩ kaũndũ kamwe ndekĩrĩte meciria-inĩ makwa atĩ ona ingĩhota gũcora atĩa itambĩte kũhĩtũka Value yakwa no ĩkorwo ĩ thĩ, no ingĩhota gũ combine talent na combine gũthoma wega na kũhĩtũka wega, chances ci igũrũ atĩ nĩ ngũhota gũ push career yakwa kana talent yakwa harĩa ndĩrenda. Koguo nĩ twekora ũguo tũkĩhĩngĩcana, mwarimũ agakora ngĩcora, kana rĩngĩ nĩ mboekire mwarimũ e kĩrathi na niĩ ndĩ na haha thutha ibuku nĩwe ndĩracora, na ndanyitwo nĩ nguanũrwo wega. Nona rĩngĩ nĩ kĩgeranio gĩkuhĩrĩirie, handũ ha gwĩka revision nĩguo ndĩna tũtuni twakwa kũrĩa ngĩcora. No na niĩ nĩ ndaikaraga ngĩririkanagio. I was close to very many teachers. Kũrĩ arimũ aingĩ mũno itendaga kũriganĩrwo, mandeithirie mũno hĩndĩ ĩyo ndathoma, especially ndĩ secondary. Mr. Ndung'u Gĩcũ, Mr. Gĩceha, tondũ nĩ principal etagwo Mr. John Chege, mwarimũ ũngĩ etagwo Mrs. Mwangi wathomire CRE. Arimũ acio nĩ maikaraga makĩndirikanagia no nginya ũhĩtũke. Alafu my daddy rĩ, my daddy arĩ watchman the same school ĩrĩa ndathomagĩra, so hatiakoragwo na choice, tondũ ũyũ my daddy akorwo aruta wĩra gũkũ oire na arimũ othe, koguo rĩu arimũ othe mandorete ũũ, unaona? So ndiarĩ na option, but I just had to balance. I just had to make sure that I also perform well. Alafu no akigua rĩu ndĩ form 4, form 4 nĩ ndanyihirie gũcora hanini so that I prepare well for the exams. Rĩu koguo nani no njĩre arutwo arĩa mangĩkorwo marerorera, angĩkorwo wĩna talent, ndũkae gwĩciria atĩ no wage gũthoma tondũ nĩ ũĩ nĩ ũhotaga kũhũra mũbira wega kana nĩ ũdancaga wega, ũriganĩrwo nĩ gĩthomo. Gĩthomo nĩ important, tondũ the moment wa balance indo ici cierĩ nĩ cigũteithagia, nĩ citeithanagia, tondũ no ũkorwo na talent no exposure na gĩthomo rĩngĩ gĩgũcokie thĩ. Ona tawe rĩu wĩ haha nĩ ũndũ wa gĩthomo na nĩ ũndũ wa talent. No harĩ mũndũ wĩna talent no arĩ ona kũu, no tondũ wa gĩthomo gĩaku nĩ ũhotete kumĩra. Nona? So it's very important to balance. Reke tũke haha, nĩ wakinya no ingĩra university na wakora kothi ĩrĩa ũgwĩciragia hihi nĩ ya gũthiĩ gũcora tiyo, rĩu nĩ warimũ. Rĩu hagũthiĩ atĩa na talent yaku na passion yaku ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku? Ngwĩre, Ngai arutaga wĩra na njĩra imwe ũtangĩmenya, ciĩ hitho-inĩ mũno. Nĩ ingĩendire kwĩyũria ciũria, rĩu nĩ kothi ĩrĩkũ ĩno, but nĩ ũndũ wa kothi ĩyo, it has played a great part to the development of my hustle, eh? Niĩ rĩrĩa ndamenyire nĩ warimũ rĩ, na ngĩrwo Bachelor of Education Art nĩ subjects, ũtuĩke mwarimũ wa subjects cia art. So I had a variety of subjects to choose from. He subject iria rĩu ndarĩ njagũre iria ingĩenda gũthomithia. Niĩ ndĩ cukuru rĩ, ndarĩ na four favorite subjects. Ndarĩ na biology na agriculture, na ndarĩ na history na CRE. Those were my favorite subjects, eh? No rĩu rĩ, University of Nairobi matiarĩ na matingĩaofire gũthomithia arimũ, mwarimũ wa biology na agriculture. Korwo nĩ marĩ o nĩyo ingĩekire. No rĩu rĩ, ngiuga reke njĩke history and CRE, tondũ in fact history na CRE, they were my easiest subjects. Icio nĩ irio no ũtathomagĩra. Ah, icio rĩ, icio ndagũthaga o 90, 98, na hĩndĩ ndambũrĩte tuothe Yani igana. Ũgathondeka marking scheme. Ĩĩ, rĩu ciangenagia mũno. So I made a decision, I want to become a history and CRE teacher, na ngĩkĩingĩra kũrĩa ngĩcagũra. Rĩu rĩ, ndaingĩrire university 2009, na first year nĩ ndahanĩte ndariganĩrwo nĩ gũcora hanini, ndiacoraga mũno. No second year nĩguo ũndũ ũcio nyingĩ wanjirie kũrurumũka. Ũndũ ũyũ ona ndũhotaga kũhingĩrĩria, nĩ ta rũĩ ndũhingĩhingĩrĩria na makonia. Kĩũndũ gĩkũingĩra thĩinĩ waku nĩ togo nĩ ũguo ũrĩa ũtangĩhota kũhingĩrĩria. Rĩu rĩ, ndĩ second year rĩ, I drew my favorite lecturer etagwo Professor Oniango, atũthomithagia philosophy of religion. Mũthuri ũcio ndamwendete mũno tondũ he really opened our minds, na I drew him from memory, na ndamũcorire rũthingo-inĩ rwa hostel harĩa karumu karĩa ndaikaraga, ngĩmũcora rũthingo-inĩ. Rĩu rĩ, mbica ĩyo nĩ yagucĩrĩirie most of my classmates mũno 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 mũno, tondũ gũtirĩ ũtaingagĩra rumu yakwa aka recognize mũndũ ũrĩa. Rĩu hau nĩho ningĩ ndanjirie kũgĩa encouragements from my friends, my campus mates, na ngĩanjia kũgĩa na twa ideas ũrĩa ingĩ develop kaũndũ gaka. Some of the things I did in campus, I'm good in calligraphy. Na wĩ campus rĩ, nĩ ũkoraga arutwo nĩ mathire ma trainings, maheo certificates, no matinandĩkĩrwo marĩtwa. Rĩu niĩ ndambirie gũthondeka tũ posters. Do you need calligraphy? Ũrĩa cukuru hĩndĩ ĩyo? Ĩ cukuru rĩu ndĩ second year nĩ hĩndĩ ndanjĩrĩria rĩu. Certificate ĩmwe gũkwandĩkĩra rĩtwa ngakũrĩhia ciringi 10. Nĩwona ĩ? Kana kĩbaũ kana ona kĩng'ori, kũringana nĩ mandĩko maigana atĩa. Rĩu we nĩwona side hustle kũrĩa ũguo ndũngĩhũta. Exactly. Oho poster-inĩ ĩyo rĩ, ngera andũ hau, "Do you want a drawing of your celebrity, your favorite celebrity or your favorite footballer?" Na ngacora mbica ya celebrity ũmwe kana erĩ, ngathiĩ ngagekĩra notice board-inĩ. So I was in Kikuyu campus. Campus ya UN ikoragwo Kikuyu. Harĩa hothe harĩ notice board ndathiaga ngamba, we niĩ nĩ ndanjirie gũthũkũma o kahora ũguo. Ona itherũ ũguo. Ona itherũ ũguo. Na ngĩanjia gũcora andũ na bairo na benjũ, makandĩha ciringi icio 5, ciringi 10. Na nĩũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kũrĩa ranji na supper, nĩ ũngĩarĩire ranji ya ciringi 12. Ĩ wĩ thĩinĩ. Nĩwona? So ngĩanjĩrĩria ũguo. Na niĩ rĩu rĩ, gũkinya third year rĩ, ngĩanjia kuona this must be a very good side hustle even when I graduate. Koguo rĩu wega rĩ, nĩ nyambĩrĩrie basis haha ũguo. Mbere ĩyo ndacoraga tu na benjũ na bairo, ngĩanjĩrĩria kũingĩrĩra rangi. I did my first painting in 2011 nikiwa third year campus. Na painting ĩno rĩ, ũrĩa ndaingĩrire rangi-inĩ nĩ funny mũno, tondũ there's a friend of mine okire akĩnjĩra, "Jose, tumenotice unachoranga na tunahitaji mtu anaweza tuchorea backdrops za drama. Unaweza paint?" Niĩ ndianyitĩte rangi na buraci mbere ĩyo. Ndamwĩrire, "Yes, I can." So I went to computer lab for 2 full days kwĩrorera videos YouTube cia artists Ũrĩa magĩpaint. This is a challenge to the young artists or arutwo othe. Arĩa mareyũkĩria, mũndũ ũrĩa igua wĩna talent ũguo ya gũcora. Ĩĩ. Ndũkae kuga atĩ anga no nginya ũthiĩ wĩke degree cigana nĩgetha ũtuĩke a good actor. Nona we have a lot of resources, internet. Nona ni ndathire YouTube, nderorera video thikũ 2 full from 8 to 4. Ndathire ngĩgũra marangi. I did my first painting and arĩa othe manjũĩ nĩ kũmaka mamakire, makĩrigwo, "Ai!" Manjĩra, "I think you guys, you are in the wrong career." Ona niĩ ngera Ngai, "Ĩhĩ Ngai, ndũngĩndehe handũ ũtaramenya ũrĩa ũreka nani. Ĩĩ, nĩ ũkũndeithia, nĩ ngarĩra kaũndũ gaka tene." So kuma hau rĩ, niĩ ngĩanjĩrĩria kũhũthĩra rangi. So you see, onakorwo kawĩra kau ga gũcora backdrop ndiakonire tondũ gokire hĩndĩ ĩrĩa twekaga kĩgeranio, at least I had a new start, a new beginning, something that I've done since then up to now. Niĩ actually rĩu nĩ nda nginyia gũcoraga na benjũ na ngĩtuĩka some sort of an addict wa paints. Ngĩanjia kũrĩ arutwo kũu mathomaga ECD, early childhood, eh? Na nĩ maheagwo assignments nĩ lecturers mathondeke teaching resources ng'emu. Nona rĩngĩ akorwo nĩ mĩkwa ĩno ya kũrũga na ciana ĩkagemio na marangi. Ah, niĩ ndathire ngĩrũma tũbeca twa HELB, ngĩgũra mĩkebe ya rangi. Ndamwĩra ũguo rĩ. We ũgahe mũndũ ũgũthoma naye. Ĩĩ. Ah, arutwo magoka na maindo, "Tũgemerie haha, ndĩrenda ũhakĩre pink na yellow na purple." Ino buraci na kũmahakĩra, ngaingĩria merĩ, ngaingĩria 100. Nona We nĩwona side hustle. Niĩ ndona side hustle. Eh, nĩ wega na nĩ tũthiĩte oro wega, na nĩ tondũ ndaigua wĩna karũgano wĩ kega na karatũtara nginya ona gagakorwo gakĩũmĩrĩrio, na no korwo hihi mũndũ wĩ harĩa ũguo to nginyanagia no korwo arĩ thĩinĩ wa ũcori kana hihi industry ya art, no arĩ ũndũ ũngĩ hihi angĩkorwo akĩrirĩria gwĩka. That passion na gwĩkĩrĩra nĩ ũndũ tũgakorwo tũgĩkorwo tũkĩnyita na njĩra ĩgwete. Na nĩ tondũ wa mahinda rĩ, gaka karũgano tũtirĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtanaumĩra ndĩrenda hihi ũgĩkorwo ũkĩhutia, no ũkorwo hihi tũhutĩrie tu mbica ĩmwe ũguo ĩrĩa no ũkorwo hihi wanacora ũkaigua, "Yes, I've done it," nĩguo tũgĩkorwo Tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwitũ. Kĩrĩa kĩgĩkorwo kĩritũ tondũ mbica nĩ njorete nyingĩ. I think I've painted over thousands of artworks, eh? Na kenjuge mbica ĩmwe ĩrĩa ndirikanaga mũno na ndĩtĩagĩra mũno rĩ, harĩ mbica ndacorire Joe Biden ahota kĩthurano kĩa, I think it was 2020. Mbica ĩyo ndamĩcorire na hĩndĩ ĩrĩa ekagwo inauguration rĩ, nĩ ndamĩpostire social media. Mbica ĩyo nĩ ya attractire international attention, ũndũ watũmire nginya wĩra wa Jose Arts ũtuĩke published nĩ magathĩti ma nja ya bũrũri. I appeared in over 15 new countries newspapers. South Africa, Poland, Russia, Ukraine, mabũrũri maigana ũna we. Ngathĩti-inĩ ndatũmagĩrwo mbica nĩ mũndũ wĩ Uruguay ahũrĩte mbica ngathĩti akĩnjĩra congratulations. So mbica ĩyo onakorwo ndiamĩendirie, nĩ yandeheire wĩra mũingĩ mũno na nĩ yatũmire nyone nĩma wĩra wakwa no ũtuĩke recognized internationally. Kuma hau nĩ ngĩcorete mbica nyingĩ, imwe ndanendia, imwe na nĩ ũndũ wa wendo wakwa wa gũcora portraits. I think I've nĩnjorete our president. I've done a painting for him, actually two. One is already in the State House. There's one for deputy president, ako nayo already. We also have other politicians, akina Mutahi Kagwe, akina Honorable Jamleck Kamau, the vice chancellor wa UoN. Ucio kwanja ndamucorire na akĩnjĩta. Ona very many of them, eh? I think I'll give you a list kana ngũikĩrie mbica imwe ciao. Na nĩ mbica nyingĩ mũno njorete na cikatũma ngoro yakwa igue wega. Ona harĩ mbica ĩngĩ nayo 2022, he cũcũ wĩho wa na gũkũ Karĩmĩno Dam waugaga nganĩria kamũcaina etaga kanjũra. Nĩwona story ĩyo ĩ? Mũtumia ũcio ndamũcorire mbica na mbica ĩyo ĩgĩtuĩka ya gũ-share very widely na ngĩthũgia nĩ media houses kadhaa tũgĩtwara mbica ĩyo he mũtumia ũcio. Na mũtumia ũcio, in fact, ndacoraga mbica ĩyo for fun, but I came to realize it played a big role kuona justice ĩrĩa ethaga, tondũ ithuĩ ona tuonaga video gagĩ circulate no tũtiamenyaga nĩkĩĩ kĩmũrakarĩtie. Through mbica ĩyo nĩguo twahotire kũmenya nĩkĩĩ kĩarĩ kĩũru na she was sorted. So nĩ wĩra mũingĩ ndutĩte ũgakeni ngoro yaku. Congratulations. Na okay, tũtirĩ na ihinda, no nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda gũkinyĩra rĩ, mũhe namba yaku nĩguo tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. So we wĩ hau na no wende gũcorwo, either we ũcorwo we mwene kana ũcorithie mwendwa waku kana mũrata waku or even your boss or even your colleague, your friend, no ũnjethe mbere, no ũnyone mitandao yothe wambĩrĩirie na Facebook. Facebook ndĩĩtaga Jose Arts, ũguo ũguo rĩtwa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo haha, Jose Arts. Nĩ ũgũthiĩ wone page yakwa, ũfollow, namba yakwa ndĩmĩshareaga kũu. Instagram the same, nĩ ũkuona Jose Arts. TikTok ndĩrĩ okuo, nĩ ndĩra introduce irwo nakorwo ndirĩ ndahota gũ create tũ content ta tũrĩa nyonaga mũgĩthondeka, no ndĩrageria. Where else? X ama Twitter ndĩ okuo Jose Arts, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 614 607, 0713 614 607. Wabatara kĩheo kĩa birthday, kĩa ũhiki, kĩa graduation, farewell, hena mũndũ ũraritaya kana kĩ, mũcorithie portrait yake. It's a priceless gift. Thank you, thank you. Na nĩ tondũ wa mathaa na mahinda, gaka rũgano ka Jose tũtiĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo we mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ agĩkorwo agĩkũhe namba ya ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩmũkinyĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda mbica yaku, angĩkorwo nĩ ũkwenda mbica ya mũndũ waku ya celebrate birthday ena any occasion, mũkorwo mũgĩethana na Jose. Na nĩ tondũ wa mathaa na mahinda, reke tũkiuge atĩrĩrĩ, tũgakĩgĩa kĩathĩ. Kiumia gĩũkĩte nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwake, agĩtũtarĩria hihi makinya marĩa akoretwo agĩkinyũkia. Nĩ agĩtwĩra mbica imwe cia iria akoretwo agĩthondeka, hihi ona no akĩigua nginya cia andũ a kĩmabũrũri, na hihi rĩ, nĩ makinya marĩkũ akinyũkĩtie na arenda gũkorwo ha ihinda rĩũkĩte. Tũkiuge atĩa, no tabarĩra ĩrĩa ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV, na mwĩhang'ĩri ũrĩa nambari moja ti mũndũ ũngĩ, nĩ Mwangi wa Mũrugi. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, twarĩtie.